Ugitiri munene ni ugacirithirio barabara-inĩ itiganĩte gatagati ka muciĩ wa Nairobi rĩrĩ kuma na maundu matiganĩte megũtabanagio nĩguo kuririkana muthi wa Saba Saba na oho gucakaya andu aria makuite mirurungano-inĩ ya mbeũ njithi iria ikoretwo igithie na mbere. Ona gutuika mihango ya o muthenya ni ironeka guthie na mbere o ta mutugo maabitha a borithi mauma cemba kung'ethanira na mundu wothe ungicungireirie guthararia thayo wa muingi. Barabara nene ya Uhuru Highway, Moi Avenue na barabara ya kuingira Thingira wa Iregi o undu umwe na barabara ya kuingira kiharo-ini gia Kamukunji ni imwe cia iria ugitiri ukugacirithitio na njira nene, guku nayo barabara ya kuingira bunge ya gĩbũrũri ikihingwo. Ugitiri uyu ugacirithitio riri gugutanyagwo gukorwo na mirurungano ya gutetia thirikari ona gutuika mathaini ma miaraho gutiuma na dalili o ciothe cia mirurungano. Ona kuri uguo namba nene ya ahuri biacara barabara-ini ya Tom Mboya undu umwe na Accra Road ni matwarithirie biacara ciao na mbere matari na wagagu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.